maha kwira bataraitha yo mationete twagereire gukira ka kuga eko gĩgĩtuĩka thirikari turerwo ithuĩ aria tutamaikĩirie kura na nĩ haki itu aria maikĩirie azimio na aria mataikirie kura na nĩ andũ aingĩ Kenya murerwo inyuĩrĩ atire handu murokĩra ati tondu mutire shareholder ngũria atire Njoroge twarie katũkire nĩ ũndũ ũcio rĩ tugakiuga Kenya yothe haria mwaruma ona mũgĩetagĩrĩra atongoria ya gũka mũcokanĩrĩre mwanjie kwaria cia bũrũri wanyu tondu hindi nĩ hĩtanu ta ithuĩ Nyahururu twĩkua rũciũ thaa 4 na town hall teno tũgĩcira tondu no nginyagia tũranie no ririkane gatiba yugaga atĩrĩrĩ hinya wa bũrũri-inĩ waku we Mũkenya niwe ũgayagĩra ũrĩa wathura angĩkĩremwo nĩ wĩra rĩ githĩ ti ũkĩre nĩguo andũ aitũ nĩ tũranyitanĩra hau basi nasema hivi kwa Kiswahili wenzetu wakubali ukweli wa mambo hatujawahi ona serikali inashindwa kulipa mishahara ya wafanyikazi na wasiseme ati walikuta pesa imeporwa hiyo ni porojo tupu kwa sababu tangu waingie usukani hawa wa Kenya wamelipa kodi trilioni 1.55 trillion. Serikali pia imeenda kwa soko imekopa zaidi ya bilioni 600-700. Hiyo hela yote inaenda wapi? Na wakati tunauliza hii maswali wasione ni matusi, hii ni haki ya Mkenya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mahali kokote tuko wa Kenya, wakati serikali unaelezwa kwamba wewe utapata fertilizer kesho na upati, ni jukumu letu kama wa Kenya kusimama na kukomboa nchi yetu. Kwa hivyo kokote Kenya hii, wewe mkiwa wawili watatu, hata kabla ungoje viongozi hawa wafike, hebu tupatane tuzungumze ya Kenya, kwa sababu Kenya ni yetu. And those in power must recognize sovereign authority belongs to the people of Kenya. It is only donated to them. And in this case, fraudulently so, kwa sababu umeonyetwa na mtaalamu hapa. Kwa hivyo, Andũ a Murang'a nimũkũhunjia icio bũrũri wothe nimũgũcemania wodi cianyu na matũra manyu tũcire nĩgetha tũkomboreke tukomboe nchi yetu. Ni sawa sawa? Asanteni sana.